Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina Lucy Kimani ama Mama Tony, mama ya vijana wengi. Bwana asifiwe. Mwadhani kaya woso. Ningependa kumwalika Mama Mwangi akuje atafsiri. Bwana asifiwe. Happy Women's Day. Happy Women's Day. Bwana wabariki sana na watendee mambo mema. Mmenifurahisha sana. Nikiwaangalia naona Mungu. Bwana asifiwe. You are very smart. Mko smart sana. Muliadhaka. Jipigieni makofi wa mama. Mukiadhaka. Mko smart. Ndivyo. Okay. Ni honokete. Gedaga ni todo wako honokia. Anampenda Mungu kwa ajili ya kumuokoa. Ahonokiria deka yetu. Alimuokoa akiwa msichana. Na unomote unoatumitie. Hadi leo bado amemhudumisha kwa wokovu. Onagotwika safari ya honokio nene abato na mikoroko. Ingawa safari ya wokovu ina mambo magumu, kupanda na kushuka. Dalekora derete amekuta kwingine kama ameteleza. Noga idale aleka. Lakini Mungu hajawahi ruhusu. Dali aleka dile. Hajawahi kubali aishe. Uguodera ipako gathereria Ngai uyu. Kwa hivyo anamshukuru huyu Mungu kinyanirire idalele ya muthenya ambaye amemfikisha wakati huu na siku kama hii. Nindiracokia ngatho ni tondu wa pastor witu. Anarudisha shukrani kwa ajili ya mchungaji wetu. Si kanisa nyingi ukiheo nafasi ya guka kigongona. Si kanisa nyingi unaweza ukapewa nafasi kama hii kuja kwa madhabahu. Ona ungekorwo wina kiugo kirakugia muno, hata ukiwa na neno ambalo linakuasha. Kanisa nyingi andu matiheagwo nafasi ya gukiruta. Kanisa nyingi hakuna nafasi hiyo. Uko ende acokeria pastor ngatho. Kwa hivyo namshukuru mchungaji wetu tondu ti kawaida, kwa sababu sio kawaida kurugama mbele yanyu na kwaria kiugo kia Ngai, kusimama mbele zenu na kupeana neno la Mungu. Ehe, mukaramani wa kwa mugezie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Ni siku nyingine njema ambaye Mungu ameilinda nafsi yangu, amenipa wokovu. Ni muthenya ungi Ngai amumenyereire na akamuhonokia. Kwa hivyo nina sababu ya kumshukuru huyu Mungu. Ena ihinda riega ria kumwira ni wega. Ninashukuru kwa afya. Ni aracokia ngatho ni tondu wa afya. Pia ninashukuru kwa kuwa mama. Na ni aracokia ngatho ni gukorwo mutumia. Kwa hivyo tubarikiwe kwa pamoja. Uguo turathimwo twi hamwe. Amen. Mwathani Ngai agocwo. Bwana asifiwe. Yesu akumio. Bwana asifiwe. Umuthi ni muthenya wa atumia. Leo ni siku ya kina mama. Na mutumia ni kiga kia bata muno thiini wa mucii, na mama ni sehemu ya maana sana katika boma. Ona thiini wa nyumba ya Ngai, hata katika nyumba ya Mungu. Ona bururi-ini mutumia ni wa bata muno. Hata katika taifa mama ni wa maana sana. Mungirora thiini wa nyumba ya Ngai, ukiangalia katika nyumba ya Mungu, atumia nio makoragwo mari, wamama ndio wengi. Gutwikaga ngoro ya mutumia ni huthu. Inasemekana ya kwamba roho ya mama ni nyepesi na yahutha ni iguithikaga na ihenya. Kwa hivyo kwa ajili ya yule wepesi anasikia kwa haraka. Uguo nikio wonaga atumia mari aingi nyumba-ini ya Ngai, na ndio sababu unaona kina mama ni wengi katika nyumba ya Mungu. Na ni wonaga ona thirikari-ini, na unaona pia katika serikali mutumia angithurwo giti thirikari-ini, mama akichaguliwa apatiwe kiti katika serikali, doketio ni thiaga na mbere wega muno. Ile doketi ambayo amepatiwa inaendelea kwa haraka sana, na mutumia ni anyitagirira na mama anashikilia. Uguo atumia muri a bata. Kwa hivyo kina mama nyinyi ni wa maana sana. Mĩciĩ-inĩ yanyu muri a bata, katika boma zenu nyinyi ni wa maana sana. Ona nyumba-inĩ ya Ngai, hata katika nyumba ya Mungu. Mutumia agĩrĩire nĩ gũkorwo gĩcicio. Mama anastahili kuwa kioo, gĩcicio gĩa kwĩroragwo nakĩo, kioo ya wengine kuangalia. Muthuri waku akeroraga nawe, mume wako anajiangalia na wewe, na erora nawe akona Ngai, na akikuangalia anaona Mungu. No ti atĩ muthuri akorora akona
mutumia wa kĩthĩmbĩ. Lakini si ati akikuangalia unaona tu kama mama ka kawaida. Rekei tutuike gĩcicio kĩega kũrĩ athuri aitũ. Wacha tuwe vioo vya maana katika waume wetu. Tukorwo tũrĩ icicio njega gwĩ ciana citũ. Tuwe kioo kizuri katika watoto wetu. Thĩinĩ wa itũũra tutuike icicio njega. Katika kijiji chetu tuwe kioo kizuri. Andũ a itũũra makwĩrorera makona Ngai thĩinĩ waku. Watu wa kijiji wakikuangalia wanaona Mungu ndani yako. Twage mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Tuache majivuno ndani yetu. Tondũ mwĩtĩo, kwa sababu majivuno nĩ kũharũrũkia ũharũrũkagia huwa inaangusha mtu. Rekei tũrũgame. Wacha tusimame na Mungu, na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima, na ndio Mungu wetu awe wa kutubariki. Mũtumia agĩrĩire gũtuĩka leader. Mama anastahili kuwa kiongozi. Utuike mũtongoria thĩinĩ wa mũciĩ waku. Ukuwe kiongozi katika jamii yako. Gĩtũmi mũthuri nĩ mũtwe, kwa sababu mume ni kichwa. No rekei tutuike atongoria thĩinĩ wa mĩciĩ. Lakini wacha pia tuwe viongozi katika boma zetu. Na nĩgetha tutuike mfano mwega kũrĩ arĩa matũrũmĩrĩire. Na ndio tukuwe mfano mzuri kwa wale ambao wanatufuata. Na tutingĩhota gũtuĩka atongoria ega twĩna mwĩtĩo. Na tuwezi kuwa viongozi wazuri tukiwa na majivuno. Mwĩtĩo nĩguo harũrũkagia mũndũ. Majivuno huangusha mtu. Mũtumia agĩrĩire nĩ gũkorwo a God fearing. Mama anastahili kuwa ambaye anamcha Mungu. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩtigĩrĩte Ngai, kwa maana wakati unamwogopa Mungu, wĩ maũndũ maingĩ ũtangĩka. Kuna mambo mengi huwezi ukayafanya. Twetigĩra Ngai, tukimwogopa Mungu, mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama. Boma zetu zitasimama. Nĩ tũrĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai. Tutakuwa tunafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu, tutarĩ na mwĩtĩo, bila majivuno. Nĩ mũraigua ndĩracokera kiugo kĩrĩkũ? Mnasikia tunarudia neno gani? Ndĩracokera kiugo kĩa mwĩtĩo. Tunarudia majivuno, kiburi. Mwĩtĩo ndũrĩ handũ ũngĩtwara mũndũ. Kiburi hakuna mahali kinaweza peleka mtu. Na kwĩnyihia nĩkuo kwagĩrĩire mbere ya Ngai. Kuwa watu watiifu na watu wa kunyenyekea ndio kunaweza kufanya tutukuze Mungu. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, katika neno, rekei tuone mũndũ warĩ na mwĩtĩo na ũrĩa Ngai witũ acokire kũmũharũrũkia. Wacha tuone mtu ambaye alikuwa na majivuno na jinsi Mungu alivyomshusha. Thĩinĩ wa Samueli wa mbere 17, kitabu cha Samueli wa kwanza 17, nĩ tuonaga njamba yarĩ ita yetagwo Goliathũ. Tunaona shujaa ambaye alikuwa anaitwa Goliathi. Na Goliathũ arĩ mũndũ warĩ na hinya mũno. Na Goliathi alikuwa mtu ambaye alikuwa na nguvu sana. Njamba ĩno yarĩ na muscles. Alikuwa shujaa ambaye alikuwa na nguvu. Rika rĩrĩ nini rĩrauga mazgwembe. Hao vijana wadogo wanasema mazgwembe. Arĩ na hinya mũno. Alikuwa na nguvu sana. Biblia yako ĩnjĩraga arĩ mũraihu. Biblia yake inasema alikuwa mtu mrefu na arĩ na hinya makĩria, na alikuwa na nguvu zaidi. Na sojourĩ, naye shujaa arĩ wa Afilisti. Alikuwa wa Wafilisti. Arĩ gĩkundi-inĩ kĩa arũi mbara a Afilisti. Alikuwa mmoja wa wapiganaji vita shujaa. Na mwena ũyũ ũngĩ warĩ na arũi a mbara a Israeli. Na upande huu mwingine kulikuwa na wapiganaji vita wa Israeli. Na thĩinĩ wa ndungata cia Israeli gũtiarĩ mũndũ warĩ na kĩũgata kĩa Goliathũ. Na katikati ya wapiganaji vita hao wengine hakuna aliyekuwa na misuli kama Goliathi. Ũguo Goliathũ nĩ aihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo wa kuona atĩ nowe. Kwa hivyo Goliathi alikuwa amejaa kiburi cha kuona ni yeye tu. Tondũ nĩonaga tũmũndũ tũtũ twa Israeli agĩtua gũtũthinga. Kwa hivyo alikuwa anaona ututumutu wa Israeli nikisema tu ni kuwagonga. No amalifarifire kuwapepeta tu. Ũguo roho ũcio wa mwĩtĩo ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wake makĩria. Kwa hivyo roho ya kiburi ikawa nyingi ndani yake zaidi. Kwĩhũra gĩthũri na kwĩorota, kujipiga kifua na kujipoint mwenyewe. Akonaga niĩ no niĩ. Anajielekeza kidole na kusema ni mimi tu. Hĩndĩ ĩno yakinyire atĩ nĩ mathiĩ mbara-inĩ na ita rĩa Israeli. Wakati ilipofika waende vita na Israeli,
Israeli mare kirima kile mwena oyo na Afilisti kirima kile mwena oyo. Waisraeli walikuwa katika mlima pande huu na Wafilisti pande huu mwingine. Oguo haha gatagateine haha na gatarekeria tare mukuru. Kwa hivyo katikati yao kulikuwa na mtaro mnene. Oguo Goliath niokiraga rusine. Kwa hivyo Goliath alikuwa anaamka asubuhi, okira rusine akaima hema ile yao. Anatoka katika hema ile yao asubuhi, akaanza kudhihirisha ita ya Israeli. Anasimama pande nyingine, anaanza kuwakejeli. Amanyororia akatoka akamarumizania na Ngai wao. Akianza kuwakejeli, anawatukana pamoja na Mungu wao. Oguo ali mundu wale na irumi. Kwa hivyo alikuwa mtu wa matusi. Tomweteo. Si kiburi tu, ale kinyana kurumana, alikuwa pia na matusi. Amaruma akatoka hema ile. Anawatusi tena anarudi katika hema yake. Oguo ni kiliogo maiganona. Kwa hivyo alifanya hivyo kwa muda mrefu na ni ahogagia ita ya Israeli. Alikuwa na madharau. Oguo alinakihoganio. Kwa hivyo kulikuwa na ile kuwadharau. Oguo akamaira, akamaruma, akamahothia na akanyararithia Ngai wa Israeli. Kwa hivyo anawatukana na anakejeli pamoja na Mungu wao. Ni anyororagia rĩtwa rĩa Jehova mwene ita. Alikuwa anakejeli jina la Mungu. Akariganĩrwo Jehova arĩ hinya mũingĩ. Anasahau ya kwamba Mungu ana nguvu nyingi. Na Daudi kari kamwana kanini muno. Daudi alikuwa kijana mdogo na kari na igweta ambaye alikuwa hajulikani. Kari okamũrĩithia ng'ondu. Alikuwa tu mchungaji wa kawaida wa kondoo. Na hĩndĩ ĩmwe nĩatũmirwo nĩ ithe athiĩ kĩharo-inĩ kĩa mbara kũrĩa mbara ya Israeli yarĩ, tondũ ariũ a Jesii marĩ amwe marũaga mbara ĩyo. Kwa wakati mwingine alitumwa na baba yake ili aende katika ndugu zake ambapo kulikuwa na vita hivyo vilikuwa vinaendelea. Na hĩndĩ ĩrĩa athire, na wakati alitumwa, mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ akĩmuona. Wakati ndugu yake yule mkubwa alimuona, akimũtengenera akĩmũria nĩkĩ wagĩra gũkũ we. Akakimbia akakutana naye akamuuliza umekujia nini? Tondũ onake onete kana kanini. Sababu hata pia naye aliona mtoto mdogo. Onete mũndũ ũtangĩhota gwĩka ũndũ. Aliona mtu ambaye angeweza kufanya lolote. No Daudi athiĩte na purpose. Lakini Daudi alienda na maono. Athiĩte na purpose ya Ngai. Alikuwa na maono ya Mungu. Tondũ ona kiuma kũrĩa umĩte, akitoka kule ambapo alikuwa ametoka, okĩte eharĩirie. Alikuja kama amejitayarisha. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa arĩithagia ng'ondu cia ithe, maana wakati alikuwa akichunga kondoo wa baba yake, nĩatũnganaga na nduba na mĩrũthi. Alikuwa anakutana na nduba, na hĩndĩ ĩyo zikienda kũrĩa tũgondu twa ithe akaciũraga. Wakati zilikuwa zinakuja kushambulia kondoo za baba yake, naye anaziua. Koguo nĩ arĩ na wĩtĩkio atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka thĩinĩ wake. Kwa hivyo alikuwa na ile kujiamini ya kwamba hakuna jambo ambalo Mungu angeweza kulifanya ndani yake. Oguo Daudi ndathikĩrĩirie mũrũ wa nyina. Kwa hivyo Daudi hakusikiza ndugu yake hata kidogo. Ndathikĩrĩirie kĩnyũrũri kĩa mũrũ wa nyina. Hakusikiliza ile madharau. No nĩathire na akĩra arĩa marĩ front line, akĩmera atĩrĩrĩ. Alienda akafikia wale ambao walikuwa laini ya mbele, akĩmera niĩ no ndũe na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mwĩngĩ atĩ. Akawaambia mimi naweza nikapigana na huyu Mfilisti. No ndũe nake, anaweza akapigana na yeye. Tondũ ndanarũa nginya na mũrũthi ngaũraga. Maana ameua mpaka simba. Yani gĩthoma kiugo gĩkĩ nĩndĩronaga mwanake ũrarĩ na ũcamba mũnene mũno. Akisoma hili neno alikuwa anaona kijana ambaye alikuwa amejiamini sana. Mwanake wĩtĩkĩtie tondũ nĩaronaga Mũfilisti ona ũngĩkorwo mũnene atĩa, no nĩaronaga Mũfilisti huyo akiwa mkubwa aje lazima atammaliza. Ũguo tũtigage kwĩira. Kwa hivyo tuache kujidunisha. Mũndũ wothe ũkuĩte Ngai thĩinĩ wake, mtu yote ambaye amebeba Mungu ndani yake, no ũhote gwĩka maũndũ manene. Unaweza ukafanya mambo makubwa. Ũguo Daudi nĩathire na gũgĩkinya atĩ Mũthamaki Saũlũ agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndeto ĩno. Kwa hivyo Daudi aliendelea hadi mfalme Sauli akafikishiwa ile habari, na akimwambia nĩũkũhota, na akamuuliza kama ataweza. Daudi akimwĩra nĩngũhota ndongoretio nĩ hinya wa Ngai. Daudi naye akasema nitaweza kama nimeongozwa na nguvu za Mungu. Ũguo
akimwohe nguo ciake cia ita. Kwa hivyo akatoa nguo za vita, akampatia vita, akamvalisha nguo zake za vita. No hĩndĩ ĩrĩa Daudi athire gũkinyũkia, lakini wakati Daudi alipoenda kuchukua mguu wake, akaigua hasa kujichukua hivyo, akasikia hapana, ni nzito, ndingĩhota, ni nzito hata mwenyewe akajibeba. Akaambia Sauli, siwezi nikapigana na hizi, ziondoe. Akiaorwo nguo icio, zikaondolewa, agĩthiĩ akaenda jinsi alivyokuwa. Ũguo ũrĩ we. Kwa hivyo vile uko, ndũkeigĩrĩre maũndũ, usijiongeze mambo zingine, ndũkeongerere, usiongeze. Ikara wewe, kaa ukiwa ni wewe. Wanyambura ikara wewe Wanyambura, Wanyambura ukae ukiwa Wanyambura. No ndũngĩhota gũikara Wasara, maana huwezi kaa kama Wasara. Rũgama wewe Wanyambura, simama ukiwa wewe, wone ũrĩa Ngai arũagĩrĩraga andũ, uone vile jinsi Mungu anapigania watu wake. Daudi nĩ arutire nguo icio. Kwa hivyo Daudi alitoa zile nguo na akimenya ndathi na rĩtwa rĩa Ngai, na akajua nikienda na jina la Mungu, Mũfilisti no nginya ngũmũhota. Huyu Mfilisti mkuu nitamuweza. Mũfilisti arĩ na rũhiũ rwa njora. Mfilisti alikuwa na ile sword, arĩ na itimũ, alikuwa na sword pia, na arĩ na indo nyingĩ mũno cia mbara, alikuwa na vitu nyingi za vita. No Daudi, lakini Daudi arĩ tu na kũhiga, alikuwa tu na mawe, kũhiga tũtano, kajiwe tu, tujiwe tutano, kamũhuko ga gũikia, na kamfuko ka kuziweka, na kĩgũtha gĩa kũhiga, na ile shaba ya kurusha. No reke ngĩmwĩre, lakini wacha niwaambie, nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkia, kwa ajili ya kujiamini na kwĩĩtĩkia Ngai, na kuamini Mungu, na kwaga guoya, na kukosa uoga, Daudi ahũthĩrire kĩgũtha na kahigo gaka. Daudi alimpiga Goliathi akitumia tu jiwe moja. Ahioririe kahiga kau, alizungusha ile jiwe na akiriga Goliathi gĩthithi, na akaachilia ikamkuta katika kipaji cha uso. Na hĩndĩ ĩrĩa agũire, na wakati alipoanguka akakufa kahigo gaka, kwa mawe moja, kahigo kamwe, kwa jiwe moja tu. Ũguo kile unyitete, kwa hivyo kile umeshika, kile Ngai akuhete, kile Mungu amekupatia. Hĩndĩ ĩrĩa wahonokire he kile Ngai akuhete, wakati uliokoka kuna kile Mungu alikupatia. Ũhonokio nĩ waku he kĩheo kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. Katika wokovu kuna kile Mungu aliweka ndani yako. Nyita kĩheo kĩu, shika hicho kipaji, gĩkũhotithia kũrũa na mũthutani, kitakuwezesha kupigana na ibilisi. Kahiga o kamwe, jiwe moja tu, nake Goliathi agĩtuĩka wa gũkua, naye Goliathi akawa wa kufa. Mwathani Ngai agocwo. Bwana asifiwe. Grace tuthomere Samuel 17, tuthomere mũhari wa 55. Tusomewe Samueli wa kwanza 15, 17, 55, 58. Na rĩrĩa Saũlũ onire Daudi akiumagara akahũrane na Mũfilisti ũcio, akĩũria Abineri mũnene wa ita yake atĩrĩ, Abineri, mwanake ũyũ nĩ mũrũ wa ũ? Abineri akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa ngoro yaku ĩtũũraga muoyo, we mũthamaki-rĩ, ndingĩhota gũkwĩra atĩ nĩ wang'ania. Ningĩ mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ta gĩtuĩrie ũmenye ithe wa kamwana gaka. Tondũ ũcio rĩrĩa Daudi acokire oimĩte kũũraga Mũfilisti ũcio, Abineri akĩmuoya akĩmũtwara mbere ya Saũlũ, anyitĩte mũtwe wa Mũfilisti ũcio na guoko. Nake Saũlũ agĩkĩmũũria atĩrĩ, wĩ mũrũ wa ũ mwanake ũyũ? Nake Daudi agĩcokia atĩrĩ, ndĩ mũrũ wa ndungata yaku Jesii Mũbethilehemu. Mwathani Ngai agocwo. Bwana asifiwe. Yesu akumio. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa hinya wa Ngai waharũrũka thĩinĩ waku, wakati nguvu za Mungu zinakushukia, hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra gũikara ta kwenda kwa Ngai, wakati utakubali kukaa kulingana na makusudi ya Mungu, Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa kũrũa mbara ciaku. Mungu atakuwa kupigana vita vyako.
na warũĩrĩrwo nĩ Ngai andũ nĩ marĩambagia kũũrania. Na Mungu akikupigania watu wataulizana, mũtumia ũyũ rĩ, huyu mama ni wao, ni wa wapi? Ni wako, ni wa wapi na ni wa nani? Aimete ko, ametoka wapi? No twende kumenya atiriri, tunahitaji kujua mutumia ũyũ atungataga ko, huyu mama anashiriki wapi? Gĩtũmi nĩ ikarĩte wega gũkũ nja, sababu ni vile umekaa vizuri kule nje. Nĩ ikarĩte wega gatagatĩ wa andũ, umekaa vizuri katikati ya watu. Nĩ marĩũranagia mutumia ũyũ nĩ wako, watakuwa wanaulizana huyu mama ni wa wapi? Nĩ marĩendaga kũmenya atungataga kanitha ũrĩkũ, watakuwa wanataka kujua unashiriki wapi. Rekei tuhunjie na ciĩko citũ njega, wacha tuhubiri na matendo yetu mazuri, tuhunjie na ciĩko thĩinĩ wa itũũra, tuhubiri na tabia zetu katika eneo letu, tutuĩke cumbĩ wĩna mũcamo, tuwe chumvi iliyo na utamu, na nĩgetha Ngai witũ onekage thĩinĩ witũ, na ndio Mungu wetu aweze kuonekana ndani yetu. Ngai rĩrĩa arũĩrĩire Daudi, wakati Mungu alimpigania Daudi na agĩthiĩ mbara-inĩ akĩũraga Goliathi, na akaenda katika vita na akaua Goliathi, Saũlũ mũthamaki nĩendire kũmenya kahĩĩ gaka kanini rĩ, Sauli mfalme alitaka kujua huyu kijana mdogo nĩ kaũ, ni wa nani, ithe nũ, babake ni nani, na akienda mũno kũmenya, na akataka kujua zaidi. Endire kũmenya nĩkĩ, alitaka kujua kwa nini, tondũ Daudi nĩ oragĩte Mũfilisti ũrĩa wakũrĩte anyarirĩte Israeli, kwa sababu Daudi aliua Mfilisti ambaye alikuwa amewasumbua kwa muda mrefu. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, siku ya leo, we mũtumia rĩ, wewe mama, nĩ Goliathi ũrĩkũ ũgĩteire mũtũrĩre waku hinya? Ni Goliathi mgani ambaye mnapambana naye katika maisha yako? Goliathi ũcio ũtũmĩte nginya ũhinyĩrĩrĩke ũremwo nĩ gũtungatĩra Ngai. Goliathi ambaye amekufinya hadi unashindwa kumtumikia huyu Mungu. Rekei ndĩmwĩre gwĩtĩkia Ngai na kwĩĩtĩkia, wacha niwaambie kumwamini Mungu na kujikubali, na gwĩtĩkĩra gũthiĩ ndu-inĩ, na kukubali kupiga magoti. Kahiga gaitũ nĩ mahoya, mawe yetu ni maombi, nakĩo kĩgũtha gitũ nĩ kũhinga kũrĩa irio na kũnyua, na ile shaba yetu ya kurusha ni kufunga na kuomba. Hĩndĩ ĩrĩa twahinga kũrĩa irio na kũnyua, hinya nĩ wongererekaga thĩinĩ wa mahoya. Wakati tunafunga kula na kunywa maombi, katika maombi nguvu za Mungu zinaongezeka. Mũtumia ũyũ ndagũthaitha, mama na kuomba, warĩtĩrwo hinya nĩ Goliathi ũcio wĩ mũtũrĩre-inĩ waku, ukishindwa na yule Goliathi ambaye yuko katika maisha yako, ndũgathiĩ kwa mganga, usiende kwa wachawi, ndũgathiĩ gwetha hinya wa majini, usiende kutafuta nguvu za majini. Hapana, hinya waku wĩ maru-inĩ, nguvu zako zinatoka katika maombi. Na ũngĩhoya ũndũ wone tũtarakinyanĩra, na ukiomba uone jambo alifikii ama alikamilika, hoya rĩngĩ na rĩngĩ, omba tena na tena, hoya piũ na ndũgatigithĩrie, omba kabisa bila kuacha. Wona ũndũ ũcio nĩ warema, ukiona hilo jambo limekushinda, amba uige thani kando, weka sahani kando, iga gĩkombe kando, weka kikombe kando, na wone Ngai ũrĩa ekaga andũ, na utaona vile Mungu hufanyia watu wake. Gũtiramakania mwana ũyũ agũnyarirĩte nginya ha, haijalishi mtoto amekusumbua mpaka wapi, agatuĩka Goliathi thĩinĩ wa mũciĩ waku, akakuwa Goliathi katika maisha yako, katika mũtumia ũyũ ndagũthaitha, mama na kuomba, ndũgathiĩ kwa huduma, usiende katika huduma, ndũkende gũthiĩ kwĩrwo, usitaki kuambiwa tulia iru, tupige magoti, ĩta Ngai ũyũ, tumuite huyu Mungu, na Ngai witũ nĩ aiguaga, na Mungu wetu anasikia, na Ngai nĩ agarũraga, na Mungu hubadilisha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, katika jina la Yesu. We mũtumia ũyũ wĩ haha, wewe mama ambaye uko mahali hapa, we ũgiĩtwo nĩ njohi ĩrĩa ĩ gwaku, wewe ambaye umesumbuliwa na pombe ambayo iko katika boma yako, either ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa mũthuri kana thĩinĩ wa mwana, labda ni mume au mtoto, ukaigua njohi ĩno ĩhana Goliathi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, unasikia hii pombe imekuwa Goliathi katika boma yako, ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na kusihi katika jina la Yesu, thiĩ maru-inĩ, enda katika magoti, menda gũconoka reke maconoke, yakitaka kutoka ngozi ya chipuki, hoya Ngai, omba kabisa, hoya Ngai biũ, omba, na Ngai nĩ aiguaga na akahingia, na Mungu usikia na anajibu. Gũtiramakania mũthuri anywa okaga kwĩtana atĩa nyũmba, haijalishi mume akikunywa huwa anakuja kuitana majina yapi, gũtiramakania anywa okaga ahana atĩa, haijalishi anakuja kama anafanana vipi, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ manyuaga magoka makĩnungaga sewage,
maana kuna wale wanakuja wakinukia vibaya zaidi. Ndũkanamũthinĩkanie, Usimrushe nje, ndũkanamũthinĩkanie ndagũthaitha. usimrushe kando, Mũkaribishe na wendo. mshike na upendo. Nguo icio reke acenjie na ũhũre. Wacha hizo nguo abadilishe na uzifue. Reke itũnyihie atumia, Wacha tuwe watu wa kuvumilia nĩgetha tũhote kũrũgamia mĩciĩ itũ. ili tuweze kusimamisha boma zetu, Na tũtikũrũgamia mĩciĩ itũ na ngũĩ, na tutasimamisha boma zetu na vita, tũtikũrũgamia mĩciĩ itũ na irumi. hatutasimamisha na matusi. Reke itũrũgamie mĩciĩ itũ tũihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Wacha tusimamishe kama tumejawa na uzuri wa Mungu. He mũndũ ndaikaraga Nairobi, Kuna mahali alikuwa anaishi Nairobi, kũndũ kũrĩa kwĩ manage, mahali pale kuna vituko vingi, na mũndũ ũtarĩ waikara taũni-inĩ ngongoro-inĩ, mtu ambaye hajaikatao katika boma za kukomboa, ndarĩ ũndũ ũyũ. hakuna mambo umeona. Kũndũ kũrĩa kwĩ vituko na sarakasi, Kule kuna vituko na sarakasi. ũkoraga mũtumia mambanĩrĩria na mũthuri wake, Unapata mama wakianzana na mume wake, matiendaga kũmenya kana hena ciana, huwa wataki kujua kama kuna watoto, matiendaga kũmenya kana kwĩna mũndũ mũhonoku hau wataki ũtarĩ na kujua kũigua irumi. kama umeokoka uko hapo ustahili kusikia matusi. Metanaga irumi nditũ, Wanaitana majina mazito. nginya wĩ mũhonoku ũkaigua ta ũngĩhinga matũ. Ukiwa umeokoka unasikia ni kama utaziba masikio. Matiendaga kũmenya kana he mwana ũranyita irumi iria, Wataki kujua kama watoto wanashika yale matusi. mwana ũcio rũciũ Huyo mtoto kesho ũkamũigua akĩ-practice matusi marĩa araiguire thĩinĩ wa nyũmba yake. atarudia yale matusi yote vile alisikia kwa boma yao. Rekei twake mĩciĩ Wacha tujenge boma zetu na kwĩnyihia, na kuvumilia, tondũ wona tweyambararia maana wakati tunajiinua tũrĩũkĩraga rũcinĩ, tutakuwa tunaamka asubuhi, mũndũ enake black eye, mwingine ako na macho nyekundu, macho nyeusi, wĩimbĩtio ritho, imevimba. atĩ ũgĩthiĩ duka no wĩhumbĩrire na karĩthũ, Ukienda dukani unajifunga kwa leso, tondũ nĩ ũranang'anire na mũthuri. maana mling'eng'ana ukawekwa nguvu. Ngundi yaku mũtumia rĩ, Ngumi yako mama taringanisha na ya mũthuri, ilinganisha na ya mume yaku no ũngĩikia kĩigua tarĩ kũmũhutia wa mũthuri, yako, ukimrushia ni kumguza tu, no ona agũikie mwe, lakini akiachilia yake, eitha igego rĩgwe jiwe na jino lianguke, kana ritho rĩkorwo na black eye, au macho ikuwe nyeusi. mũthenya ũyũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũtakamenya ũrarĩ mũringĩ. Siku hii ingine hakuna mtu ambaye hatajua ulipigwa. Rekei twĩnyihie, Wacha tuwe watu wa kuvumilia, rekei tũtige kũbicana na andũ. tuwe watu wanyenyekevu, tuache kupishana. Mũtumia ombĩtwo wa kwĩnyihia, Mama ameumbwa wa kuvumilia. ona ũngĩona mũthuri nĩoka mũno, Ukiona mume amekuja sana, solution nĩrĩ kwĩnyita gakombe ka mwana. suluhisho si kujishika kama kikombe cha mtoto. Mwana gakombe ka mwana gakoragwo na saidia na saidia ĩno ĩngĩ. Mnaona kikombe cha mtoto kina mikono miwili, kimekaa Atuwenyita pande gakombe zote. ka mwana, Tukijishika kama kikombe cha mtoto, ũcio mũthuri tũrĩ ũndũ ũtekũmwĩra. huyo mzee hakuna jambo utamwambia. Rekei twĩnyihie, Wacha tuwe watu wa kuvumilia, tũtikenyite 6 tũrumia tu, tusijishike sita tukitukana wazee wetu. tũgũtuĩka mapengo, Tutakuwa na mianya katika midomo yetu na nĩtũkũimbio, na tutafura. rekei tũnyihe, Wacha tuwe watu wa kuvumilia, na twanyiha Ngai nĩegũtwĩka maũndũ mega. na tukifanya hivyo Mungu atatufanya mambo mazuri. Solution ya mũtũrĩre ũyũ Suluhisho ya hii maisha no maru, ni magoti. tutulie maru maitũ, Tupige magoti yetu, wenda gũconoka maconoke. akitaka kutoka ngozi yatoke. Niĩ ndĩna hakuhĩ mĩaka 30, hakuhĩ mĩaka 40 kĩhiko-inĩ, Ako na karibu miaka 40 katika ndoa, na mũthuri wakwe haha no amwĩre, na mume wake yuko hapa anaweza kushuhudia. rĩu niĩ tiga ngundi, Sasa wacha ngumi, niĩ nginya mata, mimi mpaka mate, ona kofi ndarĩ ahũra. hata kofi hajawahi mweka. Na nĩ ũrĩ wahũra? Bwana Amen. agocwo. Bwana asifiwe. Yesu akumio. Bwana asifiwe.
na mumenye twaikaraga tauni, na mjua walikuwa wanaishi town, na nĩ mũĩ tauni maũndũ marĩa makoragwo kuo, na mnajua mambo ambayo yanakuwa huko. no niĩ nĩ ndamenyire thiri ya kwĩnyihia, Lakini alijua siri ya kunyenyekea. niona mũthĩ ũyũ ingĩona mũthuri nĩ akũra maitho, Akiona hata leo anatoa macho, anagodoa macho, nyihaga ta kana kanini, ananyenyekea kama mtoto mdogo. na angĩkorwo ti niĩ ngũhĩtĩtie, Hata kama si alikuwa amekosea, na makanĩ njugaga pole, atasema pole. niĩ nĩ njugaga pole, Yeye husema pole, na ndauga pole thĩna ũgathira, na akisema pole ile shida inaisha. na rekei tũmenyere kugaga pole. Wacha tuzoee kusema pole. Sorry, Sorry. onokorwo tuwe wĩhĩtie, Hata kama siwe umekosea, sema pole. uga sorry, Sema pole. na mauga sorry thamaka nĩ gũkwagĩra, Na ukisema sorry, mambo yanakuwa shwari. mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Jesũ akumio, Bwana asifiwe. rekei tũtuĩke a gũthiĩ maru-inĩ, Wacha tuwe watu wa kupiga magoti. rekei tũtuĩke ahoi atumia, Tuwe watu wa kuomba kina mama. na mũtumia mũhoi nĩ ehana. Na mama mwombezi anajifanana. Ehana nĩkĩ? Anajifanana kwa nini? Ona agĩthiĩ na bara, Hata akienda na barabara, mũtumia ũcio nĩ ekũũra-inĩ, huyo mama anajitambua. ona angĩkora ndeto ciake nĩcio ikwaragio, Hata akipata ni mambo yake yalikuwa yanaongelewa, mũtumia ũcio ndangĩyũrĩria, hawezi jiulizia. mũtumia ũcio athiaga maru-inĩ, Huyo mama anaenda kwa magoti, thitango ciake athiaga kwĩ Ngai, mashtaka yake anapelekea Mungu, na athitanga kwĩ Ngai, Ngai akamũũrĩra. na akistaki kwa Mungu, naye Mungu anamuulizia. Atumia tũtikeyũrĩrie, Kwa mama tusijiulizie, tũtikeyũrĩrie, tusijiulizie, tondũ nĩ nguo citũ cia kĩhiko tũkũhakaria. maana ni nguo zetu za vita tutapaka uchafu. Warumwo ndũkerumĩre, Ukitukana usitusiane, ndũkerumĩre, na wewe usitukanane, na Ngai witũ nĩegũkũrĩrĩria. na Mungu wetu atakubariki. Tũtuĩke atumia a kũhoya, Tuwe wamama wa maombezi, tũnyitĩrĩre mĩciĩ itũ, tushikilie boma zetu, tũnyitĩrĩre athuri aitũ, tushikilie waume wetu, na mũno mũno tũnyitĩrĩre nyũmba ya Ngai. na zaidi nyumba ya Mungu. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩratũbatara mũno Nyumba ya makĩria. Mungu inatuhitaji zaidi. Na rĩu mũngĩrora atumia nĩ inyuĩ aingĩ, Kwa saizi mkajiangalia, wamama ndio wengi. ta njĩra mũngĩbembi nyũmba ya Ngai, Hebu mjiambie, mkaweza kukosa kufanya. atĩ gwatuĩka nĩ gũthambia ũkaugaga ang'ania nĩ megũthambia, Ikifika ni kuosha, kina fulani wataosha, athuri nĩo megũthambia. ni wazee wataosha. Na imagine mũthuri akĩinamĩrĩra gũthambia kanitha. Hebu tafakari, mume akiinama kuosha kanisa. Rekei twathĩke, tũnyitĩrĩre nyũmba ya Ngai, Wacha tuwe watiifu na tushikilie nyumba ya Mungu, na tũnyitĩrĩre mĩciĩ. na tushikilie boma zetu. Niĩ ndigũthiĩ na mbere mũno, Ataenda zaidi, kũmũkinyia hau. atafikisha hapo. Ndũmĩrĩri yakwa Ujumbe wake nĩ tũtuĩke ahoi, ni tuwe waombezi, tuĩke ahoi, tuwe waombezi, tũhoere bũrũri, tuombee nchi, tũhoere nyũmba ya Ngai, tuombee nyumba ya Mungu, na tũhoere maũndũ maitũ. na tuombee pia mambo yetu. Thimo-inĩ Ngai atumia, Mbarikiwe sana kina mama, na Ngai amwĩke maũndũ mega. na Mungu awafanye mambo mazuri. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa sadaka, na Ngai nĩegũtwĩka wega. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakwambararia, twakũgoca tũuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega hwaĩ-inĩ wa mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩtũkuonete kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩtũkũgocete Ngai, nĩtũiguĩte kiugo gĩaku awa, ona ningĩ Mwathani no tũgũthathaitie na tũgakũhoya Ithe witũ. Ihinda rĩrĩ Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ, hena indo tũrutĩte nĩ tondũ wa nyũmba yaku Ngai. Ugaga tũtigoke nyũmba yaku moko matheri Mwathani. Haha mbere-inĩ witũ hena sadaka Ngai, hena taithi Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, ona he sadaka ya gũcokia ngatho Ngai. Twahoya ũciamũkĩre na ngatho Ithe witũ. Twahoya Mwathani kũgerera sadaka ici Ngai, ũrathime mĩtũrĩre itũ Mwathani. Ũrathime Jehova mawĩra maitũ, ũrathime mĩciĩ itũ Ngai witũ, ũrathime nyũmba yaku hawa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndetia mĩaragano thĩinĩ wa andũ aku Mwathani, arĩa manyihanyihĩirwo Jehova mongerere hinya, arĩa matarĩ indo Mwathani maheo ũtonga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kũgerera kĩrĩa mũndũ aruta Ngai witũ.
Mwathani Ngai witũ amũkĩra na ngatho na nĩgetha ũtuĩke a kũrathima andũ aku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩrutĩire na kwenda Ngai, tũrathime na kwenda ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twana twacokia ngatho.